Nĩ ndũ tondũ tũtimĩonete na ndiũĩ nĩkĩ issue ĩno ndĩrĩ ĩrakorwo ĩkĩrorwo. Njamba wa makutano kũrĩa makutano ma Sagana, BBI nĩ njega kũringana na ũrĩa tũrerwo, no wona yambĩrĩria kũgĩa na mĩahũ ngũrani nĩ tũgũte mwerekera, nĩguo aroiga. Aya, Harrison Joseph Thuku wa Kahenya, ajumbe a Mount Kenya nĩ maharĩrie memorandum yao na manyitane matige kũgayũkana. Aha. Karanja arĩ Kiambu town, ngeithĩria ageni acio aku othe no mere atĩ BBI tũkamĩnyua na kanua ta ndawa ĩho twaheagwo twĩ ciana yacoragwo mũndũ akuĩte thamaki na ng'ong'o tupende tusipende. Ndaririkana na ndĩacamaga wega ndawa ĩyo. John, maguta ma thamaki. John K arĩ kũrĩa Garissa County, punguza mzigo yarĩ yanyu you and I, and that's why it never saw the light of the day. BBI is for them, and that's why they are campaigning for it so badly. Nĩ hanyu nĩguo aroiga John K arĩ mwena wa Garissa. Haya, ndanatwĩra rĩtwa rĩake no aroiga atĩ njogu haha Wanjikũ nĩ mũhithĩre kandi ya white. Andũ aya marendekithia BBI nĩ gũtũhinyĩrĩria gũtheri bũrũri nĩ ma na bũrũri nĩ mũtarũkĩre mũno mwena wĩgiĩ mbeca. O rĩu tũrahenirio ũhoro wa Huduma Number na kĩgĩna kĩnene kĩrahũthĩka, rĩu ningĩ marenda tuge BBI, mũko, eh, tũunge BBI mũkono, tũhũthĩre mbeca ingĩ na referendum ĩrĩ o njĩra referendum ĩrĩ o njĩra. Nĩ mareke Wanjikũ atue matua make tondũ rĩu twĩna thirikari ya mũgate nuthu na gũtirĩ na mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ, nĩguo auga mũndũ 0729. Mwaria mũgĩ nake aroiga let us become realistic. Political representation we already have is too expensive to sustain. Now we are talking of political regional positions. Nĩguo aroria, aroria mwaria mũgĩ. Ngwenda kũmũhe o mũndũ ndagĩka ĩmwe a react ũhoro wĩgiĩ tũkĩambĩrĩria nawe tũriganĩte anga we nĩ ũkwaria mũno nĩ ũndũ wa kũrigania nawe. Ngwĩciria no igua andũ ũrĩa maraiga andũ o enyewe rĩu arĩa twĩtaga Wanjikũ ũcio nĩ Wanjikũ rĩu ũraria ũkiuga atĩ BBI actually ũngĩrwo ũgĩka summary ya messages iria wathoma 90% ya messages icio nĩ andũ matarenda BBI ona ũcio rĩu akiuga ekũmĩnyua ta ndawa nĩ kũmenya atĩrĩ Gũthing'ĩrĩrio. Nĩ gũthing'ĩrĩrio no ndareka atĩa ndarenda ndĩrenda kuga atĩa nĩ mogweta kaũndũ very interesting haha na nĩ ngũnotĩte atĩ ngathĩti ya ũmũthĩ pages iria yuma nacio cia andũ mara auctionwo he kambuni ĩmwe ya ngathĩti itekũgweta haha ĩrekĩire auctioneers party nene mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩo clients ao arĩa nene. Nyamakima ũmũthĩ ũyũ nduka ĩrĩa tũragũraga Goodwill ciringi mirioni 2 mũndũ araheo nduka burĩ na ũkaheo mweri no, nduka gũtirĩ Goodwill na thumuni ũkaheo mweri ũmwe burĩ rent ũtekũrĩha rent nĩgetha ũkombore nduka ĩyo. Mau nĩmo maũndũ marĩa maragia andũ aitũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa marahatĩrĩria Wanjikũ wa kawaida na mau nĩmo ũrenda kũigua makĩaria ũhoro wamo. Na maũndũ mau matirabatara BBI nĩ maũndũ marabatara rũciũ maũndũ maigana ũna macenjio watho-inĩ na ũrũmĩrĩrwo na mekĩrwo mbunge kana ona watho ũrĩa wĩkuo tũgĩe na goodwill ya kũũrũmĩrĩra tũhote gũcenjia maũndũ mau marĩa mararehe. Niĩ ũhoro wakwa ũrĩa ndĩciragia nĩ ũrĩa tũgwĩkĩra Wanjikũ ciringi mũhuko. Maũndũ ta marĩa president aririe mũthenya ũrĩa araheanaga state of the nation address ya kwambia mwaka, those are the things that we need. Ĩ maũndũ mara address thĩna wa Wanjikũ hau hau, okorwo nĩ brokers cia kahũa, okorwo nĩ kĩ, na report icio ciĩkuo nĩ tuonia akĩnengerwo report twĩ kũrĩa Sagana nĩ MP nĩ former senator wa kũrĩa Nyĩrĩ. Maũndũ mau quick, those quick fixes icio nĩcio Kenya marenda kuona nĩgetha magĩe na mbeca mũhuko na mahote gũthomithia ciana na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na mheshimiwa Werũ ũtanaria nĩ ngwĩhoya rĩmwe tokorwo nĩ twaikarire Nairobi ya rũgongo mũno. Nĩ ngwenda nĩ ngũikũrũka Nyamakĩma tondũ ndeto nyingĩ andũ a twarehe gũkũ nĩ matũheaga cia Nyamakĩma mũno ũhoro Ta wĩgiĩ gwakuo? kĩrĩa. Nĩ ngwĩka feature Gwakuo? ĩtagũkorwo ĩkĩrora kana kĩ, tũrore ũrĩa Nyamakĩma gũikarĩte na twaranĩrie na aikari a Nyamakĩma, na nĩ njũĩ nĩ tũgwethana na inyuĩ, nĩ njũĩ arĩa ngũkorwo ngĩmũkinyĩra nĩgetha twarie ũhoro wĩgiĩ biacara na mwĩyarie ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũtikaheanage example twĩ gũkũ rĩmwe karĩa ĩngĩ tũrarĩ na ũngĩ ũratwĩra mũtongoria wa ahũri a biacara Nyamakĩma nĩ araugire maũndũ nĩ marorirwo nĩ gwathire na mbere. Aya Ikonya nake oka agatwĩra ũhoro wĩgiĩ nduka iraheanwo free mweri mũgima na gũtirĩ. No, maũndũ nĩ tũgũcera na nĩ tũkũrehe tũraĩ na chairman wa Nyamakĩma the other day. Ũrĩa ndĩroiga Na atĩ maũndũ maingĩ nĩ mambĩtie gũcoka maũndũ nĩ mau. ngũkua kamera yakwa Ma nĩ kwenda njikũrũke- ĩkario. nĩ ngũikũrũka nĩ ngũkua kamera yakwa njikũrũke kũrĩa Nyamakĩma tũke twĩigue andũ a Nyamakĩma makĩaria. No maũndũ maingĩ No nĩ marorire noigua ndakũra reaction ũguo. ya noigua reaction ya andũ ũrĩa maroiga Andũ ti itherũ kũna, na in fact ũndũ ũrĩa mararia makĩria matirĩ marona document. Reke tuge hena maũndũ matatũ nda pick kuma hau na merĩ nguongerera. Wa mbere nĩ atĩ andũ nĩ marenda BBI document ĩno ĩna mũthuri ũgwĩtwo wakiri Harrison mathome. Na nĩ ma nĩ ĩkinyĩire andũ amwe ta ithuĩ rĩu tũkĩrĩ nayo. Na nĩ ĩkũnindi ĩkinyĩre acio angĩ, na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarorania maũndũ macio nĩ yagĩrĩire make sure BBI ĩno nĩ yakinyĩra kĩ, nĩgetha andũ magĩe na mweke wa gũthoma. Nĩ ndaigua wa kerĩ gwatuĩka ambunge a Central Kenya nĩ maikare thĩ, nĩ mathikĩrĩrie andũ ao, na nĩ mamoĩ, na nĩ moĩ maũndũ marĩa managĩtĩra gĩtarũ gitũ hinya. Nĩ moe mawoni macio mothe, mamacokanĩrie, mathondeke memorandum harĩa hagũkorwo mũcemanio genuine ũbangĩtwo na ũrĩ na secretariat ya BBI rĩ, maneane nĩgetha mawoni macio mamĩkwo sure nĩ meka atĩa, nĩ makinya, no ti ngayũkano. Ũcio nĩ wa kerĩ. Wa gatatũ, bwana Njogu, nĩ wagweta ũhoro wa matũra. BBI ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, na bwana Ikonya hau, mheshimiwa, no nyende tũharore na wega atĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo shared prosperity. Reke tũtigakire tũkauga atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ nĩ kũndũ very developed, Nairobi nĩ kũndũ developed, Kiambu nĩ kũndũ developed, no wauma gũkũ Nairobi, tondũ ũrarora haha Nation Center rĩ, ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũkuru rĩ, kũu ũgakora thĩna wakĩtie mwaki. Na nĩkĩo BBI ĩra propose atĩrĩrĩ, ũgai wa rasilimali ya thirikari rĩ, reke ũtwarwo to the world level, nĩgetha ũ make sure nĩ weka atĩa, gatũra karĩa karĩ Kiambu na kũrĩa gatakuhĩrĩirie bedroom ya Nairobi rĩ, nako kamĩkwo sure nĩ geka atĩa, nĩ gakũra. Njĩtĩkĩria ngũrie tu kana do we need the BBI gwĩka ũguo? Nĩ tũrabatara gũthiĩ mĩcemanio Mombasa, Bukuhungu, ũrĩa ũngĩ Afraha Stadium, Naikuru, kũhĩtũkia watho ũyũ wa kĩrĩa, kana no twĩre ambunge aitũ maria na kiugo kĩmwe, maingĩre haha mbunge na ndeto ĩyo ĩhĩtũke? Reke tuge nao maũndũ mathiĩte matiganĩte, na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ marĩ Mũrĩiga kana kũrĩ maũndũ marĩ addresserwo marĩ Nĩorĩra, regulatory. Nĩorĩra. Kũrĩ maũndũ marĩ addresserwo policy, Mheshimiwa, kũrĩ ũtikana maũndũ ũtikana marĩtwarwo bunge, kũrĩ maũndũ ma gũthiĩ referendum, na mothe rĩ Mheshimiwa, mena bata. ũtikanorio kana nĩ wĩ ndigiri, ndũkarambie kuga ũrehe mateke mahiũ, uga hihi kana ca kana nĩ wĩ ndigiri kana ndũmĩũĩ. No no kĩũria kĩu ona to mheshimiwa peke yake, aya othe matwĩtaga maugaga atĩ nĩ kieleweke na makoiga nĩ tũragitĩra president mũno, aya angĩ maugaga tanga tanga no nginya 22. Nĩkĩ kĩgiragia meherie differences icio ciothe? Angĩkorwo nĩ marenda gũteithia Wanjikũ, maingĩre mbunge na marie na mũgambo ũmwe ta mbunge a Mount Kenya, moige ciaigana nĩ ciaigana, tũgũkũ Mwaga itũ. Tũkuma twahĩtũkia watho ũyũ na tũtigwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ. BBI tũgũthiũrũrũkanio ũguo rĩrĩ rĩngĩ, mheshimiwa na wakiri, onawe wĩ haha, ũgakora tu bado no gũthiriba tũgakorwo tũgĩthiriba harĩ arĩa angĩkorwo it's about Wanjikũ maregaga gwĩka ũguo marĩ othe nĩkĩ? Onawe we ũratetera maũndũ maya mothe rĩ, mũregaga gũtindĩkĩrĩria ndeto ĩno nĩkĩ? Bwana Njogu, ndĩrona Ndũnjũrie mĩswada ĩrĩa harĩ ndwarĩte mũndũ mbunge. rĩu ũcenjetie, rĩu atuĩkĩte nĩwe Wanjikũ. Mũndũ fulani akeiga handũ, rĩu atuĩte atĩ rĩu ũrĩa auga ũguo rĩu nĩwe Wanjikũ, na akenda gũtwara andũ na raini ĩyo, amonithagie rĩu we ũrĩa arauga we nĩwe Wanjikũ, yet ndaramera mere atĩrĩrĩ, ona angĩmobilize ambunge aya othe ngĩmera mathiĩ Naivasha mauge nĩ tũgwĩka mĩcemanio itũ rĩ, tũreka ũguo nĩgetha mani protect mũndũ ũkũhana ta aroka kambĩ ĩno ĩngĩthũkia mawoni marĩa ndĩnamo ma 2022. Ũraria ũhoro wa Raila? Nĩtwĩranei ũma. Ũraria ũhoro wa Raila? Nĩwaigua rĩu? Nĩ kũria ndoria. Tũĩ no tũkĩenda gũkĩmenya ũraria ũhoro waũ. Ũcio ũretua nĩwe Wanjikũ, atĩ rĩu, atĩ rĩu ũrĩa marauga atĩ nĩ ũrĩa Wanjikũ arenda, tondũ atĩ nĩ ũrathũkia BBI ĩno, ona ĩngĩcenjia ũrĩa kĩoneki kana iroto cia mũndũ ũmwe Kenya ihana rĩ, na ĩtũme mirioni 47 cia Kenya magakinya wagĩrĩru rĩ, nĩ gũtuĩke guo. Rĩu nĩ hingo Wakiri? nĩ hingo wa twĩra ũrĩa Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakena mũno kuona atĩ aingĩ aitũ nĩ marataũkĩrwo, ona thamiri ĩyo yenyewe nĩ ĩrakwĩra haha hena nganja, na nganja ĩyo ĩrokĩra nduma-inĩ ya ũguũri wa BBI. Kĩhumo nĩ tũgwetire kĩa BBI nĩ gũkorwo mũtongoria witũ ũrĩa twendete, mũgathe Uhuru, nĩ magũcemania na Raila, na Raila magĩkĩiguana ndeto ĩyo, no tũtigana kũguũrĩrio maririe ndeto keheri-inĩ atĩa. BBI nĩwe ĩyo nĩ yagĩũka, na ona ibuku rĩrĩ rĩrĩ o haha na rĩhũrĩtwo mũhũri ũyũ wa thirikari, kĩrauni gĩkĩ gĩa thirikari, tũtirĩ ona BBI ĩno ĩhurunjĩtwo county harĩa ũngĩkora library ĩho gwa county kũrĩa gwĩtagwo public office atĩ nĩ ĩgũthomwo, kana mũndũ athiĩ ahũre photocopy, ona kana gũgĩtũmĩrwo na thimũ. Na gũtirĩ ona ũyũ spokesperson wa thirikari atarĩirie harĩa mwĩroreri wa Kameme TV, mũndũ wa Kenya, angĩmĩona nĩgetha ethomere we mwenyewe. Na tũgacoka mĩcemanio ĩno ndũraigua, niĩ ndiaiguire ya Kakamega ona gũkũ iyo Mombatha magĩtangatha ta Joho oe kamero kau kana mũndũ ũcio wao Raila oe kamero kau aige atĩrĩrĩ, na mwarĩkia mũcemanio ũyũ mũthiĩ harĩa keheri-inĩ, BBI nĩ mũkũneo ũrĩa ũkwenda gũkua ainũkie. We nĩ mwaiguire gũtiarĩ ũhoro ta ũcio. Rĩu mũkĩharĩria mũcemanio ta ũcio na mũgacoka mũgatũtangathĩra mũgatwĩra nĩ wa raia rĩ, nĩ wa gũtheremio ndeto ya BBI rĩ, na hatirĩ ona kopi ĩmwe mũrahe mũcemanio-inĩ ũcio atĩ o mũkĩaragia oro ũguo he mũndũ ũrathuthuria ĩ haha rĩ, ĩ ndĩna kĩũria Raila, ndĩna kĩũria mokire, ndĩna kĩũria haha. Ũngĩrora page 22 rĩ, ĩragweta ũhoro ũyũ kweri nĩ ma ũguo nĩguo mũrenda gũtũtwara rĩu rĩ. Ũgakĩona nĩo marathiĩ gwĩtheremia gĩciaca mekĩrĩte nguo ĩno ya ũhinga na gĩtĩo kĩnene mũno. Mũtongoria witũ, ndũkone ũru ya BBI. Niĩ ngona mwĩroreri wa Kameme nĩ agĩa na nganja tondũ wa ndume ĩyo, na nĩguo Ngai ũmbĩte mũndũ ũguo waheo thamiri ĩyo nĩ Ngai nĩ ya gũkũgitĩra we. Na rĩu rĩkĩ njĩre mwĩrori wa Kameme TV o wega ndĩmũcokere, Ngai akũhe thamiri ĩyo nĩ yagĩrĩire wĩhũge, tondũ rĩu ũratwarithio na njĩra ya gũthiĩ kũrinda thĩna-inĩ atĩa o ũguo mĩcimo ĩgonya gweta mwandandũra harĩa igũrũ rĩ. Wa mbere nĩ mwarehe kĩhonia gĩa siasa, wa kerĩ nũ ũgũkua mũrigo ũcio, na wa gatatũ mwatwekia wathani tũgathiĩ na mbere rĩ. Rĩu mwĩroreri wa Kameme TV ũcio woria atĩrĩrĩ, BBI ĩno tũrerwo tũnyue ta ndawa ĩrĩa ya Scotch Emulsion ya kĩa hinya, maguta ma thamaki, nĩ ũraiguire nĩ mũmbunge wa Mvita akiuga atĩ mpende msipende kutakuwa na referendum, nĩ gũgakorwo na referendum mwende kana mũtiende. Ngakĩũria, nĩ ma ndawa ĩyo tũrakĩrwo ya kĩa hinya yahota gũtũhe kĩhonia? Niĩ hakwa ũcio nĩ thumu, ũcio nĩ thumu. Na ngĩrĩkĩrĩria hau ka point kau rĩ, mwĩroreri nĩ ateta ngũruta kũ BBI ĩno inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Good. Na harĩ o ũmwe wagweta na gweta kiugo gĩa bata makĩria, na nĩ wageria kũgweta no nĩ twehereria nga nĩ mheshimiwa Werũ na tweherera na ihenya. Ambunge aitũ nĩ maikare thĩ merane atĩrĩrĩ, nĩ mabata marĩkũ twĩ namo. No rĩu kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda kũigua woni wanyu nĩ atĩ crop ĩrĩa twĩ nayo ya atongoria, na rĩu ngĩaria ũhoro wĩgiĩ ambunge arĩa twĩ nao, nĩ ũrona ta hena mwĩhoko nĩ megũikara thĩ na marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ wa kawaida? Othe kana gĩtarũ gĩa gatagatĩ? Ndauga gĩtarũ gĩa gatagatĩ, marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ wa kawaida kana division njatũkano ĩrĩa menayo nĩ entrenched mũno mũno thĩinĩ wayo, tondũ nĩ kũrĩ me mwena ũyũ na nĩ kũrĩ maraina rwa 22, nĩ kũrĩ maroiga twĩ mwena ũyũ. Nĩ gũkũhotekeka atĩ no twarie na mũgambo ũmwe na tuge ona ĩgĩthiaga na mbere rĩ, he maũndũ tũtegweterera atĩ twĩkagĩrwo indo citũ thĩinĩ wa ngathĩti bĩnji 8, no mahote gũikara ũguo thĩ? Niĩ njũkũ atĩrĩrĩ, gũikara thĩ kana gũtigana na maũndũ marĩa magũteithagia we mwenewe wĩ kĩũmbe nĩ gũbataraga mũndũ wĩna ngoro nene thĩiniĩ wa gũtũma ume ngathĩ-inĩ ũgwe thĩ, tondũ gũturia maru ti kuga atĩ nĩ kwĩnyihia, ti kuga atĩ nĩ weka ũru. Korwo no twĩtĩkĩre ajumbe aitũ, especially a Mount Kenya region, mariganĩrwo wĩ wa mũrengo ũrĩkũ na wa mũrengo ũrĩkũ, manenehie ngoro, magĩe na ngoro nene ĩkũ accommodate atĩ kwamba kwehera mwĩtĩo-inĩ wa kambĩ ĩrĩa ũkoragwo, tũikare thĩ twaranĩrie, twarie ũhoro wa mathĩna maitũ, no tũteithĩke mũno. Na ti atĩ mathĩna mau ti matiarĩtie ũhoro wamo, na ti atĩ mathĩna mau matuĩkaine kĩhonia kĩamo nĩkĩ, tondũ ũhoro wa mathĩna ma Mount Kenya nĩ maita maigana twanaria ũhoro wamo, nĩ maita maigana twanacoka tũrarĩcagana mũthenya ũngĩ tũratwarwo maũndũ marĩkũ. O maũndũ mau koguo nĩ mathĩna tũĩ, mathĩna ma waru nĩ tũmoĩ, mathĩna ma mbembe nĩ tũmoĩ, mathĩna ma kĩ mothe nĩ tũmoĩ. Tũrabatara rĩu gũthondeka mawatho, na mawatho mau mangĩrathiĩ maga champion kũrĩa mbunge maigage atĩrĩrĩ, twathiĩ kũ mobilize MPs arĩa angĩ a kũrĩa kũngĩ nĩgetha matũteithie tũthondeke mawatho megiĩ iria na megiĩ kahũa gaitũ na macani maitũ, nĩgetha nao hingo ĩrĩa moka makĩenda gũthondekerwo ũhoro wa igwa ĩ, na ithuĩ tũkamateithia mateithie Wanjikũ wa kwao. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ menda gũthondekerwo ũhoro wa kĩrĩa makũragia kwao kana kĩrĩa gĩtũmaga kwao gũthiĩ na mbere, na ithuĩ tũgeka atĩa? Tũkamateithia. Koguo kũrabatara mũndũ wĩna ngoro nene ĩkĩrĩte mĩrengo ya siasa, mũndũ wĩna ngoro nene ĩkĩrĩte maũndũ make mawe mwenyewe ma kũrora Wanjikũ ũrĩa wamũheire wĩra, Mheshimiwa, ndũrĩ akĩmwĩkĩra ũracokia gĩtĩ. ndũrĩ ũracokia kĩũria nĩ gũgwĩkĩka ũguo. Gũtingĩkĩka. Kwĩna andũ mena ngoro ĩyo. Rĩu thaa ici Kwanza no ekaga no explain ngoro na nĩ ndakena mũno expression ĩyo yahũthĩra, na nĩ ma nĩ ũhoro wĩgiĩ no nginya ũrĩa central kũhana, no nginya gũkorwo mũndũ ena ngoro ĩyo twĩ nayo. Gũkũ ca gũkũ gũkũ ndirona rĩrĩ, gũkũ niĩ ndirona andũ. Mheshimiwa Werũ. Niĩ reke Njogu ngwĩre, in my very honest opinion, ajumbe arĩa twĩ nao nĩ twagĩrĩire tũcoke makinya merĩ matatũ thutha, twambie twĩyũrie ũrĩa andũ meyũragia atĩrĩrĩ, twambĩrĩirie kurĩrwa, mbura yanjirie gũtũringĩra ha, na nĩ harĩa twanyitanire tũkĩambia kũgĩa na mũgayũkano. Na reke ngwĩre, tũtiragĩa na mũgayũkano tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, o maũndũ marĩa njugire haha ma kĩndũ gĩgwĩtwo kura. Kura ĩno tũrathiĩ gwethera atĩ ĩtuĩke one vote one shilling rĩ, ĩyetherwo mbeca ĩreherwo thaa ici nĩyo ĩkoretwo rĩu ĩroretwo atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya ndingĩkĩnyita ũguo na andũ acio moke manjikĩrie kura, irrespective kana nĩ tũraria ũhoro wa kũmathondekera economy kana atĩa, manjikĩrie ũguo niĩ nĩ ndaneneha. Koguo tũrarĩrĩria ũhoro atĩ mũgayũkano ũrĩa wĩ Mount Kenya nĩ wa ũnene wa mũndũ ũmwe. Na nĩho ndingĩenda gũcoka njũrie atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga ona mũhiki mũthaka nĩ ahikaga, no ũyũ wa Mount Kenya yũke 2022 nĩ akahika, na akahika kũrĩa akahika. No twĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrathiĩ kũmũtwara athiĩ akahike rĩ, tũkũmũhikithia kũndũ na tũtige mũciĩ na haro ĩtagathira, tũtige na ũru mũingĩ ũrĩa tũngĩahota gũthondeka haha. Bũrũri nĩ ta ndege njogu, atĩ ĩrĩ igũrũ ndĩngĩrwo atĩ yambe ĩcoke hau thĩ tondũ nĩ yagĩa na kaũndũ gathũkana. Koguo o ĩkĩũmbũkaga noguo tũgũthondeka maũndũ marĩa mekuo. Koguo ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ndwamba kũrũgama atĩ nĩgetha rĩu ajumbe atĩ mambe matige wĩra wao twambe tũcugurĩkĩre ũhoro wa BBI. Aheshimiwa aya kaunti marĩ kaunti nĩ marute wĩra wao ũrĩa manengeretwo nĩ Wanjikũ, marute kinya 2022 ĩgakinya ndege ĩrĩa ĩkĩ o igũrũ. Marĩa mangĩ namo na tũma tũgĩe na kinya ngũĩ ĩrĩa yanagĩa rĩ, tũma fix thaa ici kana na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka, tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, tũkorwo nĩ twa addressire maũndũ marĩkũ. O ndege ĩrĩ igũrũ ĩgĩthiaga, bũrũri ndũkũrũgama, ũgũthiĩ o na mbere maũndũ maya tũkĩmekaga ũgĩkagwo ũkarabati ũyũ. Koguo ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ metĩkĩre kũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa Wanjikũ, na nĩ matuĩke nĩ matige gũtuĩka nĩo atĩ rĩu mararĩra ta harĩ mũndũ ũngĩ magĩrĩire gũkorwo ĩ rĩu ĩyo ndĩrakwĩra ũhinga ũrĩa wĩkuo, atĩ he mũndũ ũngĩ rĩu ambunge aitũ rĩu manyitanĩte makauga atĩ nĩwe mararĩrĩra atĩ rĩu, na nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩka maũndũ macio. Nĩ tũmone makĩaria ũhoro wa maũndũ marĩkũ. Ta rĩu tũkĩaria ũguo atĩ ũrathiĩ atĩ wende kũ incite andũ atĩ tũrenda kuona katiba ĩkĩrĩtwo ũhoro wa waru, waru ĩngĩkĩhĩtũkio county assembly-inĩ. Tũrenda kuona ũhoro wa policy o kana maũndũ maya ma act gũcokanĩrĩria maũndũ ma kahũa mangĩgĩkĩrwo National Assembly. Rĩu ndwagĩcokia ũhoro wa BBI. Macokia ũhoro wa BBI. Just a minute. Marĩa njugire maũndũ maya mothe mathiĩte matiganĩte. Nĩguo wathiĩ weyoha mathiĩte matiganĩte. Mũndũ wa Kũrĩ ma mbunge cia kaunti na nĩmo ndaria ũhoro wamo, kũrĩ marĩ mbunge iria cirĩ ya National Assembly, kũrĩ macio andũ magĩrĩire kinya magavana manyitane mathondeke policy mauge atĩ gũkũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ tũkwenda tũtuĩke rĩu ona nĩ ithuĩ tũkũ industrialize. Nĩ twaheana imwana citũ anjia ikaganda handũ na gavana ndĩ ndiũkaga kuona kĩrĩa ũranjia. Na BBI ũguo ĩproposĩte ũhoro wa tax incentive rĩ cia kaunti nĩ twakwehereria tũgĩgakinya ũrĩa thirikari nene ĩgwĩka. Kwĩ maũndũ mangĩkwo Njogu ona tũgĩthiaga BBI-inĩ kũrĩkĩrĩria marĩa matangĩkĩkĩra gatagatĩ-inĩ ka National Assembly na Mathaa county. maitũ nĩ mathira, wakiri, ngũkũnengera o ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha Thank you. tũke tuge ũhoro. Thank you mũno. Kĩeha kĩrĩa kĩnene gĩkuo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩ, woni-inĩ wakwa rĩ, ajumbe aya nĩ a kĩama kĩa Jubilee. Na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩtikoretwo na PG. Gĩtikoretwo na mũcemanio wa kwarĩrĩria ndeto ta ĩyo. Rĩu wacoka waigua njumbe angĩ mona hau nĩ hakundera, magerie kwandandũra bathi ĩyo menayo, metane mũcemanio. Na niĩ ndirĩ wa tangatanga kana kĩrĩ, nĩ ngwetire niĩ ndaiga ndĩ mũkenya by right, na njigĩtwo gũkũ nĩ Ngai. Na mwĩrori wa Kameme TV ũkĩhihia, no tondũ nĩ ũratwĩrorera wĩ muoyo, wĩ muoyo Kenya bũrũri ũyũ ũnetwo wathani ũcio wa gũkorwo wĩ muoyo nĩ Ngai. Na gũtirĩ mwana ciaca agĩrĩirwo nĩ gũka na hau oke akũhurunjĩre ciugo na agĩgũteaga na ũkuma thayũ. Reke ngwĩre, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrũgama na mbunge aitũ magĩrĩirwo nĩ kuona ũtheri, tondũ kĩama kĩa ODM, reke njokere rĩngĩ, kĩhetwo nĩ thirikari birioni 4 kũhũthĩra kĩama kĩ, I mean, watho wa Political Parties Act. Kĩama kĩu nĩ gĩkwĩyaka, no kĩama kĩa Jubilee, wĩ mũmbunge wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona atĩ ndũrĩ nja ya kĩama hĩndĩ ũngĩtherema. Rĩu koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyitana me hamwe. Atongoria a bũrũri wa Mũgĩkũyũ mamenye atĩ mathurĩtwo kũringana na mũtaratara wa watho, na koguo ti wega atĩ kwĩiga nja ya mũtaratara ũcio. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyitana. Ngoria manifesto ĩyo ya Jubilee rĩ, o rĩ maratwarithia atĩa nĩgetha mahingie manifesto ĩyo, ona matanoka gũtwĩra ũhoro wa BBI ĩno. Na mũceme ndakena mũno tondũ rĩu ndũkũririkanaga atĩ rĩu nĩ gwĩthaya ũrethaya, o BBI ĩyo nĩ wamĩgũtha na yagwa na njũgũma nene mũno, tondũ waiga atĩ mĩtaratara ĩno ya Simiyu MCA magĩrĩirwo nĩ gũtwarithia na gavana Ndĩagĩrĩire kũrũgama. Nĩ Ndĩagĩrĩire kũrũgama. Ikonya Nĩ kũhonoka honoka. Tondũ Ikonya mũtũraga mugaga iria na nĩ iria nĩ rĩanyu. Ngirigacha rĩ. Ngirigacha nĩ yanyu yothe. Reke ndĩkie hakwa, Yothe. reke ndĩkie hakwa. Nĩ ũhoro ndĩrenda tuge rĩu. Ĩĩ, kuga ũhoro rĩu rĩ, ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, niĩ nĩ kũmwĩhoya ngũmwĩhoya mũke ndundu mũikare kĩndũ kĩmwe, na ũhoro wa gũkorwo hena andũ a tangatanga na kieleweke na arĩa angĩ, rekei twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũyũ tũratongoria wa rũthiomi rĩ, nĩ arakenio nĩ ũtongoria wakwa? Nĩ arakenio nĩ gũkorwo tũgayũkanĩte ũũ twĩ a rũthiomi? Angĩkorwo nĩ ũronwo atĩ wĩ mwena ũyũ na ũrĩa rĩ, nĩ gwaka ũraka ĩ, kana nĩ kũhomia ũrahomia mũndũ ũcio na thamiri yake ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũtungata. Rekei twĩcokanie hau. Na nĩ wageithio nĩ wakiri kamera mũno. Ah, thank you mũno. Na Anthony Gacunga, Dr. Hook. Ah, tukĩrĩkia ndeto ĩrĩa ĩreyumĩria ona tũkĩaragia cia BBI, ona ĩgĩkundanagio ta Scott Emulsion gũtwĩrwo nĩ ũmwe wa arĩa mareka kĩrĩa, ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Na rũciũ kwanza inyuĩ kwa Kiambu mũra discuss Senate thikũ 2 mfululizo. Rũciũ twĩ Senate thikũ 2, na nĩ waigaga twagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Na ningiuma Njogu itarĩtie ũhoro wa Kiambu hanini, no ngorwo hĩtĩtie mũno, tondũ niĩ wĩra ũrĩa ndathurĩirwo nĩ andũ a Kiambu township wothe. We nĩ twanina ihinda, we ndũkae kwanjia gwĩka press statement. No athurire maita mathurĩirwo wĩra wa kũ represent na gũthiĩ gũthondeka watho na kũ oversight. Wĩra ũcio ũmwe mandũmire wa gũthiĩ gũtwara mathĩna mao nĩ ndĩũrutĩte na njĩra ĩmwe ya hinya mũno, na nĩkĩo ngwenda kuga haha, tondũ ndĩraiguo ndathiĩ hihi maobici, ngorwo hihi TV-inĩ nĩ megũkĩnjiguĩra, njũrie mũndũ ũrĩa in charge wa gũthondeka barabara Kiambu, na nĩ ngoretwo ngĩmũhũrĩra thimũ nyingĩ mũno. Andũ a thĩ ndĩgua ti akenu, barabara ĩrĩa ya kũingĩra kũu ngari nĩ gũthira irathira. Ndamũthaitha tũthondekerie andũ. Ta imagine marakire ira mararĩ na imenyithia kanitha-inĩ atĩ andũ mareta Friends of the Ndegu, andũ manyitane, andũ mathuranire methondekere bara, na kwĩna department ya gũthondeka bara. Ndamũthaitha nerenji ya kuma harĩa ha gavana. Tũrĩte Imagine, ĩkĩrĩtwo rami ĩyo. Ya kuma ha gavana ofici kũringa ũguo gũthiĩ mũrĩmo kuo hĩndĩ niĩ ndũrĩte kũu ngĩmera mateithie andũ Wena acio nĩguo na andũ a mheshimiwa matatũ. Waititũ akũiguĩte mũno mũno, na rĩu mwĩna mĩaka 2, nĩkĩ mũtarĩ mwagĩka kaũndũ? Hau Na Nyoro araingĩrire the other day, anyway. Gũtirĩ ndwekĩte ndarĩ akĩra kilomita Ndoga araingĩrire ndoga nuthu kilomita araingĩrire maramu. Araingĩrire the other day in the office. Inyuĩ mwĩna mĩaka 2 na mũtũraga ũguo ũrarĩ majority leader. Nĩtũrathiĩte wega mũno. Nĩkĩ No, reke nĩkĩ bado reke thaa ici ngwĩre. ũrauga ĩkĩrwo within the, is it 6 months? No, Ndagwĩra atĩrĩrĩ, is it 4 months? Ndũnanyita, nĩ marima ĩgĩte mũno. Ngũhoya atĩrĩrĩ, andũ acio, tondũ niĩ nĩthiĩte na ngaiga at least magĩkĩrwo mahiga ĩ ngari ciao itige gũthũka. MCA wa kũu nĩ bara cia gwake. Ĩni. Na Haya, ndiendete tigwo na rĩa wega, thiĩ na wega itigiragia andũ makonana. Ngai itwenda. Thank you, Mheshimiwa Ikonya, Mheshimiwa Weru, thank you, Mheshimiwa Wakiri, thank you very very much. Ndĩrakwendera hwaĩ-inĩ mwega, tũcemanie rũciũ rũcinĩ. God bless.